Timu ya Uhuru Ruto Express no ithiete na mbere na kambeni ciayo kaunti-ini ya Kiambu. Timu ino igiukirira mutongoria wa mung'ethaniro ni miario yake iguru ria Minister wa Ugitiri Fred Matiang'i ati ena njama ya kuiya githurano. Lazima mawaziri wa serikali wapewe muda wafanye kazi ya na ndikiro na mathi magoti-ini na kuria kungi nigetha kugia na githagathago kugia na ngahiha nigetha metu maikare thi mariririe ure mekugana thirikari. Ajumbe aya mathiete na mbere guthing'iriria aikari ukaneyumiria guikiria President Uhuru Kenyatta kura. Turenda mumire kanini gwa kanene mamenye ngewa Uhuru akagia 100%. Kugina kwitura-ini ria Gatukuyu sub-county-ini ya Gatundu North ni kwe Senator wa Kiambu Kimani Wamatangi uria wina mito ya guthurwo ringi ta Senator Oima. Guku agitungwo ni mathina ma aikari. Ithuĩ nĩ tũsupportaga Wamatangi tondũ nĩ tũĩ wĩra mwega arutĩte. Nao endia thoko matinona kinyiria gĩa kumuhe mathina mao. Thoko ĩno nĩ ona ũrĩa rĩu ikarĩte. Watũgeretie nginya gwĩkĩra mĩtĩ tukageria kũigĩrĩra maratathi nĩgetha at least indo citũ citige kũhĩa nĩ riũa. Tũgũkorwo rĩu twĩna mũtaratara wa gũikara thĩ na andũ ta inyuĩ arĩa mena mathĩna ta ma thoko. Tukaria na tukarĩkanĩra. Ciĩranĩro cia kũririkana mbeũ njĩthĩ onacio itinatigwo na thutha. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno wa ũnyui wa njohi harĩ andũ anyinyi. Na ti ũndũ wa ciana icio gũkorwo cirĩ njũru nĩ tondũ wa kwaga ũndũ wa gwĩka. Kambeni-ini ciake Wamatangi agithing'iriria aikari gukanaikia kura na njira ya thuti niguo gutigirira wathani wa Jubilee ndunenyenyo. Andũ arĩa matongoragia bunge icio nĩ speaker na leader of majority. Andũ acio thĩinĩ wa bunge yothe mangĩkorwo marĩa mwena ũcio wa mbere tukorwo tukimenya atĩ maũndũ mothe marĩa mangĩenda kũhĩtũkio nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta matingĩhĩtũka. Kaunti ya Kiambu ina kura itanyiheire milioni 1.2 iria Senator Kimani Wamatangi na MCA wa Ngewa Karungo wa Thang'wa maraitira mata hari kuyukia giturwa gya Senator wa Kiambu. Kibarua kinene kiri tariki 8 mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.